Niturakena muno ni inyui aria murerorera mwi Kenya ona nja ya Kenya ino, na niturakena ni undu andu aria marathii na mbere na kwandika ciuria cia maundu maria mekwenda twirute. Na ndakwirire ndigathoma kiuria giaku uriguaga ni ndacokia na njira ya lesson, na nikio ndiracibaga igatwarana ciguka icoketie ciuria cianyu wega. Na muthenya wa umuthi tukwiruta uhoro wa mwaki wa tene na tene, na reke tuhoe nigetha twirute. Baba mwega wa matu-ini, nitugucokeria ngatho ni undu wa kahinda gaka uratuhe ringi nigetha twirute kiugo giaku. Nitugukuria roho waku mutheru akorwo hamwe na ithui, atutaurire Biblia, na ithuothe turathimwo na tutaukirwo wega uhoro wa mwaki wa tene na tene. Ni undu twahoya thiini wa ritwa riega ria Jesu Kristo o ucio mwonokia witu. Amen. Ni wega muno Sunday iria turigite haha ni twirutire uhoro wa miaka 1000, na tukigua ati miaka 1000 yathira niguo atheru hamwe na Jesu na Jerusalemu njeru majirie guikuruka makiuma matu-ini marorete guku thi. Na tukigua ati no hindi yo miaka 1000 yathira niguo andu aria othe matetikitie aria maregete wendo wa Ngai niguo makariuka, na mariuka makorwo me guku thi hamwe na Shaitani na araika ake. Na hindi iyo tukiona thiini wa Kuguririo 20 muhari wa 8 niguo Shaitani erire andu acio othe ati ni wega marwe bara, na mbere no nituonaga mendaga kurwa nao tondu twiragwo atiriri thiini wa Kuguririo 20 muhari wa 8 ati mathiururukire itura riu ria Jerusalem riria thiini kwari Jesu na atheru othe aria manetikia Jesu. Na muhari wa 9 tukirwo atiriri mwaki ukiuma iguru ukimacina magithira. Niguo twiragwo thiini wa Kuguririo 20 na nituonire uguo muhari wa 9 tukwirwo atiriri nao cio ni Shaitani na andu acio angi othe aria matari metikia Ngai nao magithiurukiria kambi ya andu aria atheru na muci uria mwende, naguo mwaki ukiuma kwa Ngai kuu matu-ini ukimanina biu. Githungu roiga divide them, ukimaria biu ukimanina. Koguo mwaki uria ukanina andu aria othe matetikitie ona hamwe na Shaitani na araika ake. Mwaki ucio ri ni mwaki witagwo wa tene na tene, na ni mwaki ukamanina mathire tene na tene. Tondu riri thiini wa Biblia, riria Biblia ikwaria uhoro wa tene na tene, ndiminaga uria twiciragia thiini wa ruthiomi rwitu. Aca ikoragwo ikimina undu ungi, na ndwagirwo ni kuihuriria, wagirirwo ni kuria Biblia. Undu umwe mwega riria wathoma Biblia, wathoma undu ndukeihuririe, urie Biblia yo nyene atiriri uroiga atia. Ona mundu mukiaria nake ri angikwira undu ri norigo uria aramina akiuga undu ucio ri, wagirwo ni kumuria we mwene umuria atiriri ukiuga uguo ri urenda utaukwo atia kana urenda kuga atia. Nayo Biblia riria kuga na tene ri irenda kuga atia. No muhe example nyinyi cioneria nyinyi thiini wa Biblia igutuonia uria Biblia minaga riria ikuga tene na tene. Ugithi thiini wa ibuku ria Thama 21 muhari wa 6 yugaga atiriri ati ngombo igutura ngombo ya mumiathi tene na tene.
tene na tene. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga atiriri, igutura ngombo ya mumeani o riria riothe ngombo iyo igakorwo i muoyo. Ona ngithoma thiini wa Samueli wa mbere murango wa 1 muhari wa 22, Samueli riria aheanirwo ni nyina kanitha-ini, Biblia yugaga atiriri, Samueli egutura thiini wa hekaru tene na tene. Uguo ni kuga hindi iria yothe egukorwo e muoyo Samueli egutura thiini wa hekaru. Na noguo ona ngithoma thiini wa Isaia 34 muhari wa 9 na wa 10, twiragwo itura ria Edom rianinirwo na mwaki, na mwaki ucio ugitura wakanaga muthenya na utuku tene na tene. Uguo ni kuga atiriri, mwaki ucio wakanire muthenya na utuku tene na tene, nginya itura riu rithire tene na tene. Mwaki ucio no wakanire muthenya na utuku, ndogo yaguo ikonekaga muthenya na utuku, nginya rithire tene na tene. Na example iria njega muno yonekaga thiini wa ibuku ria Jude 7, tondu Jude 7 ibuku ria Jude 7 kana Judasi ritwiraga uhoro wa uria Sodom na Gomora yaninirwo. Na tukerwo ati uhoro wa Sodom na Gomora riu ni ngwenda tuthome Jude ikoragwo i chapter 1:2, nikio tuga Jude 7. Jude 7 kana Judasi 7 iroiga atiriri, o ta uria Sodom na Gomora na matura maria mathiururukiirie ri, onao noguo onao ni undu wa mitugo miuru iria mekaga matuikire a kuninwo nigetha matuike example, matuike kionereria uhoro wa uria andu makaninwo na mwaki wa tene na tene. Sodom na Gomora yaninirwo na mwaki wa tene na tene nigetha ituike kionereria kioria andu makaninwo na mwaki wa tene na tene. Riu igikuria atiriri, Sodom na Gomora ri mwaki waku ri no urakana umuthi? Aca ndurakana umuthi. Sodom na Gomora ri yaninirwo na mwaki wa tene na tene, na ndungithi handu hau hetagwo Sodom na Gomora umuthi ukore hagiakana mwaki. Koguo ri Biblia ri ni itauraga yo nyene. Biblia ya gutariria atiriri, Sodom na Gomora ri iyo turaigwa yaninirwo na mwaki wa tene na tene ri yathirire atia. Ubirithini wa ibuku ria Peter nirio Petero, uthome Petero wa keri 2 wa 6. Na nikio tugaga Biblia niyo itauraga yo nyene, rigataura muno uhoro cio wi Judasi. Rikoiga atia? Ibuku ria Petero wa keri 2 wa 6 rikoiga atiriri, koguo ri Petero wa keri 2 Petero ndenda uthoma wa keri tiwe mwana wa keri 2 wa 6 rikoiga atiriri, ona no twanjie wa 5 nigetha tutaukirwo wega. Ona nyingi Ngai ndatigire kuherithia thiria ya tene, no akihonokia Nuhu, umwe wa andu aria 8, muhunjia wa uhoro uria mwega, na njira ya kurehe kiguo thiini wa thi kinine andu acio maregete uhoro wa Ngai. Muhari wa 6, na nyingi akigarurukira matura ma Sodom na Gomora akimatua muhu, akimanina uguo nigetha matuike kionereria kuri andu aria marituraga
maregete maundu ma Ngai. Thino kuigwa riu Sodom na Gomora yaninirwo igituika muhu, niguo Petro ekuga. Nake Judasi akaiga atiriri, yaninirwo na mwaki wa tene na tene. Koguo mwaki wa tene na tene ucinaga kindu gigathira tene na tene, gitikoneka ringi tene na tene. Na nikio Petro aroiga atiriri, Sodom na Gomora yacinirwo igituika muhu, na koguo ri ikininwo na mwaki wa tene na tene. Na nikio ona Jesu akiaria uhoro wa andu aria makaheithio matuku ma muthia, ni ukuona thiini wa Mathayo 25 muhari wa 41 ekuga atia. Ni Mathayo 25 muhari wa 41, na ni Jesu uraria akoiga atiriri. Jesu nake niagacoka ere aria magakorwo mwena wa umutho umai kuri nie, inyue muri arume muingire thiini wa mwaki wa tene na tene uria uthondekeirwo Shaitani na araika ake. Ndino kuona hindi ya muthia andu aria othe maregete tha cia Ngai, aria maregete wendo wa Ngai, aria maregete uhonokio wake thiini wa kuma riria thi yombirwo nginya hindi ya Jesu akorwo acokete, ni akamera atiriri, ingirai mwaki-ini wa tene na tene uria uthondekeirwo araika, uria uthondekeirwo Shaitani na araika ake. Mwaki wa tene na tene nduthondekeirwo andu, wakirio na ukeigwo ni undu wa Shaitani na araika ake. No ni kuri andu magacinanirio hamwe nao tondu ni menyitaniritie nao, na koguo ri tukuona atiriri magacinwo mathire tene na tene. Mathayo 3:12 kuga atiriri, ni mwaki utahorekaga, mwaki ucio ndungihora nginya urikie gucina kiria uracina, githira biu gituike muhu. Giatuika muhu ri hindi iyo niguo uhoraga. Koguo ni mwaki utahorekaga. Wathie mucii ni guthoma na Malakinya mwari wa 1 nginya wa 3, na ni ukuigua andu acio maregete Ngai magacinwo mathire piu matuike muhu. Na ni horo wa matondu riri Ngai akuga atia thiini wa Roma 6 muhari wa 23. Roma 6 na ni gicigo kia bata muno. Roma 6 muhari wa 23, na nikio muthikiriria witu na mwiroreri witu aroretie kiuria giki. Riu ni ugukiona Roma 6 muhari wa 23 uria uroretie kiuria kiu no gataura uroigite ma tondu riri Roma 6 muhari wa 23 kuga atiriri, ni gukorwo mushara wa mehia ni gikuo, no kiheo kiria Ngai aheanaga ni muoyo wa tene na tene thiini wa Jesu mwathani witu. Thino kuona mushara wa mehia ni gikuo, na gukua ni gutiga gutura. No riri andu aria metikitie tu nio maheagwo muoyo wa tene na tene. Uguo ni kuga muoyo utagathira, acio nio maheagwo, na waya nao makaheo gikuo. Tikuheo makaheo muoyo mwaki-ini tene na tene, aca. Tondu ona mangikorwo makihea mwaki-ini mena muoyo ni kuga matikuite. No turirwo mushara wa mehia ni gikuo, ni gutiga gutura muoyo, no ti gutura uherithagio tene na tene. Na koguo muthikiriria witu, mwaki wa tene na tene ni kunina ukanina andu acio magakorwo maregete tha cia Ngai na mathire biu. Urutani uyu wa kuga ati andu magatura maheaga
nginya na tene ni wa ũgwati mũnene mũno. Wa mbere nĩ tuona ti ũrutani umanĩte na maandĩko ma Ngai, nĩ ũrutani umanĩte na andũ gũtaũkĩrwo maandĩko ma Ngai ũru, ona nyingĩ kũrehe thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai morutani ma andũ angĩ matetĩkĩtie Ngai, na koguo rĩ nĩ wa ũgwati mũno. Ũndũ wa kerĩ, ũrutani ũyũ wa atĩ andũ magatũũra mahĩaga tene na tene ũtũmaga Shaitani ahote Ngai. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ wa rĩrĩ, Ngai nĩwe wombire andũ othe, ona araika, ona Shaitani Ngai nĩwe wamũmbĩte e mũraika, atarĩ araingĩrwo nĩ Shaitani thĩinĩ wake. Na koguo rĩ, Shaitani ũrĩa ekire nĩ gũkĩrĩra thirikari ya Ngai na agĩkua araika tũrĩa tuonire gĩcunjĩ gĩa 3, na agĩũka gũkũ thĩ akĩhenia Adamu na Hawa. Angĩkorwo mũthia wa maũndũ mothe rĩ nĩ kũgayana makagayana ũthamaki rĩ, Ngai atũre kũrĩa matu-inĩ na Kristiano na andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie rĩ, nake Shaitani toguo andũ marutanaga atĩ atũre gũkũ thĩ agĩcinaga andũ arĩa maregire ũhoro wa Ngai rĩ. Githĩ ndũkuona Ngai nĩ kũhotwo agakorwo ahotetwo? Tondũ andũ amwe rĩ, na ũrutani ũcio ũkĩambĩrĩria ũrĩa ũrehagwo rĩ, ũrehagwo ona makandĩka mabuku, ta ibuku rĩmwe rĩandĩkĩtwo nĩ Bishop akoiga atĩrĩrĩ, atĩ Shaitani na araika ake magakoragwo magĩikia andũ thĩinĩ wa mwaki ũcio ũtahorekanaga na mamahũrage iboko makĩmagarũraga kũu na boko njembe. Rĩu rĩ, ũguo tiguo kũrĩ ona hanini. Ũguo nĩ kuonania atĩ Shaitani nĩ ahotanire na akĩgaĩrwo nuthu ya thĩ ĩno. No ũguo tiguo kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ mũhote na kuma ho hau mũtharaba-inĩ akoragwo etereire o gũgaikio mwaki-inĩ we mwene ahĩe, na Shaitani na arũmĩrĩri ake othe mahĩe mathire. Ta thoma thĩinĩ wa Kũgurĩrio 20 mũhari wa 10 nĩ tarĩirie wega mũno. Shaitani nĩwe wendaga kũhenania atĩ nĩ agatũũra tene na tene aherithagia ehia, no ũguo tiguo kũrĩ, ona kana gũthiraga thira. Kũgurĩrio 20 mũhari wa 10, nake Shaitani ũrĩa ũtũire amahenagia onake agĩikio thĩinĩ wa iria rĩu rĩa mwaki na ũbiriti, na nokuo kwarĩ na nyamũ ĩrĩa ona mũrathi ũrĩa wa maheni, na magĩtũũra manyarĩrĩkaga kũu ũtukũ na mũthenya tene na tene. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ makahĩa thukũ nyingĩ. Shaitani mwari wa 9 ũroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe ũru nĩ mathira, na mwaki ũcio wacina thĩ ĩno ũyacinwo nginya kwahana nĩ iria, na thĩinĩ wa iria rĩu rĩ rĩgĩikio Shaitani we mwene iria rĩa mwaki, na thĩinĩ wa iria rĩu rĩ rĩgĩikio nyamũ ĩrĩa ĩyo nĩ nyamũ ya Kũgurĩrio 13, na mũrathi ũrĩa wa maheni arĩ oho thĩinĩ wa Kũgurĩrio 13. Acio nĩ ma-agent marĩa mateithĩtie Shaitani kũhĩtithia andũ mũno. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wao, twanjia gũthoma ũrathi wa Biblia wa matukũ maya tũrĩ, na makĩhĩa. Matiaheire mũthenya ũmwe, maheire ũtukũ na mũthenya. Tũtiũĩ kana nĩ maninire kiumia kana mweri, no makĩhĩa magĩthira tene na tene, matiacokire kuoneka rĩngĩ. Ũrutani ũyũ nyingĩ wa mwaki wa tene na tene nĩ ũthũkagia mũtugo wa Ngai. Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ wendo, na Ngai witũ e wendo rĩ, Ngai ti kwĩrĩhĩria agakorwo akĩrĩhĩria akĩnina
andu aria maregete tha ciake. Aca, in fact akamanina ena maithori ma wendo maitho-ini make. Ni ta uria mundu umwe wetagwo Njoroge ari na kanyau gake, na kanyau gake rimwe gagikira bara hau mucii-ini ri, ngari igiuka igikamamenda kuma haria maguru-ini guthii uguo nginya githori, gagitigara o kanua na tuguru twa mbere, gakigucia gagiuka mucii. Riu kararora Njoroge gakoria nake Njoroge akarora uguo ri agakaiguira tha. Kanyau gakari no karikua, gatinginywa iria, gatingika atia, getereire gukua. Arora uria kamemendetwo ri, Njoroge akiga kanyau kau agithie nao thutha wa nyumba yake, akioya ithanwa agikoraga atige kuona magigi macio na gatige guthinika. Uguo noguo Ngai witu akanina andu aria maregete tha ciake. Andu acio ri matingithi matu-ini matamwitikiritie Mwathani amagarure, amanine kindu kiria gekirwo ni Saitani thiini witu, amagarure nigetha makenere matu-ini na maturanie nake tene na tene. Andu acio matingithi matu-ini na andu acio matiga mari iki-ri mena thina muno, ni mekwinina o enyere. Tiga ni tumenyerete thino ni magigi manene. Matu-ini araika matu-ini marora monaga magigi uria andu mareika, na andu mangirekererio no menine na magigi manene. Na nikio Jesu akamanina ena wendo munene kurio, amacine na mwaki mathire biu. Ona Saitani athire biu na araika ake mathire kugia na thi njeru na iguru rieru. Ona ithuĩ rĩ tũgagĩthi matu-inĩ rĩ, ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesu rĩ, ithuĩ na ithuĩ ti wendo, ithuĩ tũtirĩ na wendo ta Ngai. Rĩu rĩ gakĩhana atĩa atĩ rĩu we ũkorwo mũtumia waku ndagathiĩ matu-inĩ kana mwana waku, na we ũtũre kũrĩa matu-inĩ gũkenaga? Ona mwandĩki ũmwe kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ magaroraga makarora kũrĩa thĩ ũrĩa andũ marahĩa, makera Jesu macine biũ ndamahunjirie makĩrega kũigua. Kaĩ tũkagarũrũka tũtuĩke andũ omũ ngoro? Aca, tũgatuĩka andũ maihũrĩte wendo ta Ngai. Na nĩkĩo ũrĩa gũkahana andũ acio matagathi matu-inĩ nĩ magacinwo mathire biũ, na andũ arĩa magatigwo thĩinĩ wa Kurio 21 mũhari wa 4 tũkwĩrwo Ngai nĩ akamagiria maithori, nĩ makariganĩrwo ũhoro wa aratao acio matagathi matu-inĩ, nĩ makariganĩrwo nĩ ũhoro wa andũ ao, atumia ao arĩa matagathi matu-inĩ na ciana ciao arĩa itagathi matu-inĩ, athuri ao arĩa matagathi matu-inĩ, mariganĩrwo tondũ andũ acio nĩ makaninwo mathire biũ. Na nikio rĩu ũngĩtaũkĩrwo nĩ ciugo icio ci thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 na mũhari wa 4 iria kuga atĩrĩrĩ, nake Ngai nĩ akamagiria maithori moime maitho-inĩ mao, na gũtigacoka rĩngĩ kũgĩa gĩkuũ, na gũtikagĩa rĩngĩ kĩeha, ona gũtikagĩa rĩngĩ kũrĩrwo. Gũtikagĩa kũrĩrwo thĩinĩ wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ nĩguo kũrĩrwo. Gũtikagĩa andũ mararĩra kũrĩa atĩ magĩcinwo, gũtikagĩa na kĩeha atĩ mũndũ waku ndanathiĩ matu-inĩ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, gũtikagĩa ruo tondũ rĩrĩ maũndũ ma tene nĩ mathiru, nĩ mathirĩte biũ, magoka mangĩ merũ. Ona Isaia nĩguo kuga ciana cia Ngai, Ngai witũ nĩ wendo, na Ngai witũ no wende ithuothe twĩtĩkie na tũgatuĩka a matu-inĩ. Na Ngai witũ nĩ aiguaga kĩeha mũno rĩrĩa andũ matekũmwĩtĩkĩra, na nĩ aiguaga tha mũno tondũ rĩrĩ nĩ magate kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩa amaigĩire
maisha ma tene na tene, guturania nake tene na tene kuu matu-ini, matuko matari muthia na maundu mega. Twiragwo maundu matari maingira thiini wa meciria ma mundu, maundu mundu atari aigua na matu make, ona maundu tari wona na maitho. Maundu macio ni mongeirwaga kieha, aigua atiriri, we ni uregete gwitikia nigetha ukamona, na ni akwire hau mutharabaini, na akwire hau mutharabaini nigetha uture tene na tene. Na kwoguo ni akamanina ena maithori amendete muno. Noguo ni guoma wa mwaki wa tene na tene. Ngai ndagakorwo akirĩhĩria ta ũrĩa twĩrĩhagĩria ithuĩ. Ngai agakorwo akĩenda gũtikanagĩe rĩngĩ mehia matu-inĩ, gũtikanacokerwo rĩngĩ, tondũ Jesu nĩ akuire mũtharabai-inĩ. No Ngai ndangĩhota gũtũ-force gwĩtĩkĩra kũgarũrwo tũtuĩke matu-inĩ, no atũringĩrĩirie na atũthaithe na roho wake na ciugo ciake. Na nĩkĩo kũhete kahinda we wĩigue ciugo ici ciake, nigetha ndũkanatuĩke wa gũcinwo na mwaki ũthire biũ, no ũgatuĩka wa gũtũũra tene na tene. Reke tũhoe. Baba mwega wa matu-inĩ, nĩ tũgũcokeria ngatho atĩ wĩna wendo mũingĩ mũno kũrĩ ithuĩ, atĩ ona andũ arĩa makarega gũkũrũmĩrĩra Baba ũkamanina, tondũ ũgakorwo na wendo mũnene na wĩna maithori. Baba mwega tũteithie rĩu nigetha twĩtĩkĩre ũhonokio waku, tondũ wakuire hau mũtharabai-inĩ nigetha tũtikanore, na nigetha tũtikanakue gĩkuũ kĩu gĩa gũthira biũ, na nigetha tũtikanacinwo na mwaki. Wakuire hau matu-inĩ nigetha tũgatũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ tene na tene. Teithia mwĩroreri witũ no mũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria ciugo ciaku cia ma, mũteithie onake agwĩtĩkĩre. Rathima Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria kĩbindi kĩego gĩa kwĩrutaga Bibilia, no tũteithie Baba, tũkoragwo na kahinda o kiumia tũgathoma ciugo ciaku cia ma. Gĩtũrathime ithuothe no twĩke wega, na no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩega rĩa Jesu Kristo o ũcio mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria witũ, thiĩ na mbere na kwandĩka ciũria nigetha tũthiĩ na mbere na gũkũruta. Nĩ wega mũno, Mwathani akũrathime na akũhingĩrie maũndũ marĩa mothe ũbatarĩtio nĩ gũkorwo namo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno, Mwathani arwĩke wega. Njĩra ũhoro wa Jesũ wandĩke ngoro yakwa, njĩra ũhoro ũcio mwega gũkĩra ng'ano ciothe, njĩra ũrĩa araika mamũinĩire aciarwo, Ngai nĩakumio igũrũ nĩonakwo kwendanwo. Njĩra ũhoro wa Jesũ wandĩke ngoro yakwa, njĩra ũhoro ũcio mwega gũkĩra